Sanctioned celebrations. Fun. Keep it going. Just keep it going. Muthenya wa ira urari kiambiriria kieru kuri endia mubira muno rigi ya Njerumani nĩyo Bundesliga, kuria marari na kanya ga kumemerekerio ngucanio ya mbere ĩmwe kwa ĩmwe agĩkuruhania ateteri a rigi ĩno nĩyo Bayern Munich o ũndũ ũmwe na kĩrabu kĩa Bayern Leverkusen. All right. It is the launch of the 2017 and 2018 Bundesliga season. Oho Star Times nĩ gũkorwo ĩkĩmemerekia ngucanio cia rigi ya Faranja, nĩyo French League 1, rigi ya Italy, nĩyo Italian Serie A, hamwe na rigi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno ica ikuhĩ kũrĩa nĩ rigi ya bũrũri wa China. Thengia ya kũmemerekia ngucanio ici, Star Times ĩna kanya gũkorwo ĩkĩmemerekia ngucanio cia European Qualifiers, FIFA Under 19 World Cup, o ũndũ ũmwe na ngucanio ciothe 64 cia ngucanio cia World Cup mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Russia. Kĩrĩa tweka ũmũthĩ nĩ twarugũria season ya mũbira, na kĩrĩa twĩkĩte nĩ twĩna mĩbira mĩingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩonania kuma ũmũthĩ ũyũ. Kwĩna mũbira tuonanagia ya Germany, ya Italy, kwĩna European Qualifiers ya timu cia thĩ arĩa rĩu megũ kuma hau nĩo magathaka World Cup, na tũkĩrĩ nginya na World Cup ĩrĩa tũgakorwo tũkĩonania kuma June.